ndakwira twi live muno makiria haria thini wa Facebook kwina bica iho twina mundu gwitwo Jack, twina mundu ugwitwo Shika Fire, tondio niyo team itu. I'm waiting kidogo ni wa introduce ni walete like the MC. I am okay tangatha ndu wendaga kuma kuma he good introduction na ugithia haria mwena wa Facebook twire wi mwena uriku how kiumia gyo kwetwo kihana na ni twigira October ni mweri wa 10 mweri ukoragwo ina maundu maingi muno megi kindu ati ugima wa mwiri. Yes, ni ukoragwo wi kindu gwitwo breast cancer awareness month na maundu mau mangi mothe, but before all that ndiambe ndikigeithia gang itu nigethe gitwire atiriri makoretwo mahana atia. The last time I checked Jack ari na homa ta bomb no gwiciria ni mohonu riu nake kaba ya ndora umuthe ratuoro uguo ni tugukorwo tugikiaraniria nao sijui wako waje tukimenya o mundu haria akiuma atarie atia nigetha tukorwo tugigithie na mbere ha thiini wa Kameme TV na makiuga ladies first no muthe mega muriganio witha Jack in the building no turiganitie kumana na mwana wa studio. Uko waje Mr. Jack? Urenda kuguthekira ni ndiratheka na mundu ni aya mbona ucheki ni ndiratheka na inyue tondu ndiciragia ati ndina intentional friends aratamekeo tweheri yaku Kafaya na nonsense niki tweheri yaku omothe ni ri boyfriends day kuma tucemanie kuri mundu urio uranjira happy boyfriends day ona gutwika ndikire boyfriend yanyu. Oh, ni muthenya wa boyfriend. Aya, ona ndungimenya. Tuohere. Muno makiria tondu millennials haria tukinyite ni turariganirwo. Abai mukinjire. Happy Boyfriends Day. Ona gutwika nduri witho. Nigito tigaguvo. For male friends. On male friends. Ni. Oh. Tutigaye guthukirie thoko. Mutigathukie. Tondu ni turakenda wone o mundu. No wega hau kuhinyia tukauga ni no. Ni male friends. Okay. Ni. Okay. Happy Boyfriend male friend day. No ngene na. Oh, ona ndi ukimenyaga niwe wa heicio. Ndukumenyaga. No, you need to be intentional now. Okay. Gwikinya ni International Men's Day dikamuririkanie. Men ndirikanaga no ino ya boyfriend ri oi kidogo ni mwethererwa muno no wega. You've been well? I've been so well. Okay. Ogo auga ndaira kahoma kajikarire no tha ici ri na ahomeno yakwa update to kadwa ya Kameme no tha ici nginya tukamenya uri koretwo ehana mwenyete ngoretwo na homa mweri mugima no tha ici ndi sawa ngai ni ahonetie the chonjo. Yes. Right. The one and only Shika Fire herself, the lady in brown, Jack arashita nude colors. Nisi mane marangi makoragwo na itoka. Marangi maya matitukanagia na ndu ogwo. Maya ndungimekira ogwo ume wega. Ni marene. Timagia. Nigetha hote kumamacha ogwo mahana ri. They very intentional. Oro waku mama. Hi mama. Niko salama. Ni aje auntie. Wewe ndo kale kale saitreja. Yule mmoja jamaa gweta Fred hata unakoragwo. Niko poa kabisa. Yes. Wewe uko fiti? Niko fiti ndake na muno guko ndi haha. Yes. Nie kahoma riu ni hindi karoka gathirireire. Okay. Jack ndake ngwatirie. Oh. Ne ndake rutire kuhoma. Fred wege ndare na homa. Tondu ndauma ha niguo ndageire homa Jack. I'm sorry. Wandeto. Yes, no demo can go through day haha. Jack, happy Boyfriend's Day. Thank you Kafaya. Ugiethe mundu wa gukwiraga ici cito ni cia gwethereria. Tondu ni ndiretherera muno ni gwetha. No ndwakona na mahenya. Ndigakona tulia. Miaka no minini. Ni ndamuigua. Wo ko aje non season. Niko poa kabisa. Twe thiini wa October umuthi ni tariki cigana ni tariki 4 mikunania matuku ni marathie fiu na nderegira mweri uyu ni uguka. Ni tariki cigana? 4. Ni ithatu. Ni ithatu. Nyeterwa. Depere korathi kurucio. Kai niko kuna mahali.
Kuna mahali nasendoka form na utuambie baba nitawashow show ikiendelea nitawaambia na ndenda ugo twanjiriria kuguo mundu athi hando yaku nire ku Kafaya Shikabaya SHII Kabaya kila mahali right yes yaku Jack Mbogwa right kodo guothe okay yako ni Agnes non sisi naimiro uthie how interact na ithwe kiumia igwe to kihana atia na wiki yaku itu hana to twambe tuikirie tugicokereria moja kwa moja tukwire maria makoretwo magithie na mbere uthaya barabara ciothe ciarorete ku nake mundu gwitwo ambassador wa kuria mwena wa South Africa wa France na keratwika ndiarerutire muoyo twina maundu maingi muno tukuhariririe but before that twambe tuikirie tugire nditi tucokithwe kaida atakire kuraihu ndukae guthie haraya Kameme TV. Social media is a double-edged sword. Ni hotete ko grow na still no iko bring down. You modu aturaga nikanaga like why not mind your own business? Okay, ina korabo na modrome ya wendo. Ujoke wae ukoro mwinake. Oh. What are you saying? Ndio tutai. Where ndwikite korabo we. Ndwikite korabo. Mwana dogo na atumia. Atumia ni matakagwo muno social media and especially ugikorwo wihotete. Uranjiga ndi nguku. Hello. Toitha kagite ndari ngurino. Ni. Otorige kan itagikana ndire mowe koyo nogu itagikana gukorwo nie nyumite ukurino-ini. Era goero home ndio sofi kireba meni. Kigoro. Kuma rute kireba yi. Ucio mwana magai ni araora meni. Kindu kia mbere ajirire ndina kira ikono kugucia. Oidaka. Man sokia kireba meni. Actually, I'm not a good boy. I'm a bad boy. Now the challenge for this week egokorwo mundu eke advertisement ya mukawa uyu ukihuthira mobile device yako. Ultimate prize ne ngiri 100. 5 days and 4 nights in Dubai for 2. Hey, family, Wagwan, they call me Wise the Lion, and I'm going to be live on stage alongside Luciano, the Messenger. November 22nd, mark the date. ASK The Dome, Jamhuri Park, that's a place to be. Courtesy of K24 TV, bless up. This is uprising, the youths on the scene. Tell them not to lose, open like no you see. Get your tickets early, bless up, Lion. Yeah, this is uprising, yeah. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wifange.
cokeria hathini wa Kameme TV tugithie na mbere na ngano icikoretwo cikiri kuona imwe kwa imwe turike thini wa rugano rwito rwa mbere rugano rukoretwo rukigegia akenya aingi muno tondu kiumia kihituku Sunday September 28th andu othe kana most tiktokers ni moire maguru makirurugana kuria mwena wa uthaya kwa kada kana gwaka mwana kanini 17-year-old boy getagwo Kaluma boy karia gakoretwo gakigayana na ithuĩ thabarĩ ya gukorwo gakirora ithe wao uria koretwo mirwaru kuma last year 2024 ni aguthirwo ni stroke na gikoma thibitarĩ agicoka kiuma na oka akianjia ningĩ thabarĩ ĩngĩ ya gukorwo akirorwo tondu ni areka maundu matiganĩte ma kumuteithĩrĩria gukorwo akihona na kamwana kau karahutia ngoro cia andu na njĩra nene tondu gatikoretwo gagikara uguo ni gakoretwo gagithie cibarũ gagatuonia ke macani-inĩ na muno ni gakoretwo gakihuthira rwĩmbo rwa kanda gwĩtwo busy signal ruthiĩte kana rutrendete muno na akenya a TikTok especially makinyitwo ni ngoro ya kuigua tha na ya compassion na makirorogana muthenya wa Sunday guthie kumatuga kumatwarira mbeca kumatwarira irio na nginya kundu muthuri ucio atigirwo nginya gitanda kire muteithagiriria gukorwo akirugama ategukorwo akigieka ciiko cionanirie urumwe wa andu megwitwo Gen Z na njira nene muno makiria andu a wendi mwega magikiyumiria icio ni bica iria turakiona uria gwatarie muthenya ucio and it's such a beautiful thing yani very beautiful thing na ni mwetikia Gen Z ni makoka tondu majority andu aya ni Gen Z mwetikia nio makakirehe even Gen Z at heart yes even Gen Z at heart yes muthenya uyu wa Sunday nida postire ka video also in support of Kaluma he nireke ngwire comment cia TikToker ndo marauga ati ni ndi wao anga kazi ni anga brother yao hindi ndire ebu tabio kuna venye mnafanana I don't know marauga TikTok ureyumiria tondu niona washao moka tondu ndona kwina mbeca ngarigwa he wewe wate magokiro familia watajitokeza makuzo wakambali ogethia hau video-ini yakwa comment ile ni ukuona icio comment no ni dikire wao na kirio wa gusupport hau okay wow mundu gwitwo Kaluma wa mbere ngwiciria journey yake ungikorwo ni wonete time ya guthie videos yake ciana thutha no wone ni mundu werutire kana alikuwa ameamua kama mbaya lazima tondu ajirie kuria aloe vera no imagine kuria kiruma ya ku attract attention ya andu nigetha mwiki ati yes tondu social media no nginya wigurukie hanini bado usipojigurukia tu unaenda hapo kufanya content yako agakie haitaenda ego torai house so ajirie kuria kiria kiruma ajia kuria kiruma niguo andu makianjia jana eno iraria kiruma no twende kumenya more about him niguo magikora kumbe arekoguo niguo trend gwateithie baba wao yes na mamua wakiari thini wa video icio tondu ni araririe ni araugire ni ahotetwo ni wendo wa akenya na njira nene muno in that dangihota nginya gutariria ndo ni baba na ndrone video icio and let me tell you caregiver tondu I am feeling mundu gwitwo Kaluma I mean eta caregiver you're just 17 ni urathie macani ni uria matire hagwote mbeca nyingi nigetha moke magure dawa cia baba wao agerie kumurugamia na ni aramutia and then also Kaluma is a very handsome man he's a very handsome boy say it if you guys don't want to say it I'm just saying acha share it in 2019 angikore tu hana ine no nginya koroni yake gutire mundu angihana acokia akoro wow arafu undu uri urangenie muno thiini wa andu TikTokers guthii gwa Kaluma ni no more politicians janeri arogamete ati kauga akirwo muthuri ate mimi na baba yake tulikuwa akirwo inoka ndo nena kirwa nena inoka and I love that na nimoka gona sokerio by the way kuna nyo alikuwa arudishiwe vitu zake I love that categorically ni watu wikete ino ti political rally it is not mundu uri oroka ni mundu wa wendi mwega na tutire ndoteti completely kuonyeshana venye tumechoshwa na wateti exactly hata simona katari kama ni very beautiful thing na gwikoro wikiundu kiega muno makiria na you see sometimes it takes a lot of guts kwiyumiria na jugaga riria wina thina it doesn't matter it doesn't wewe tokea uombe usaidizi wona no wega na wari muthenya wake tondu ni andu igana makoragwo makikia give but also remember nigetha tuthie rugano ruru rungiri mwiri twetagwo Wairimu uroraga mamua etagwo Wairimu
atumaga ni atumaga crocheting na mamu aona brother yake makoragwo mena thina wa meciria. Why am I forgetting her name? Tetagwo Wairi metagwo atia. Ni wamuona hii TikTok joke ni omoe. Ni atumanekera kofia tuthaka muno turi atumite. Yes, onake ni akorirwo gifichwo muno na agikorwo onake akiamukira uteithio. Koguo genuinely Akenya mangiona we genuine. Ni meyumagiria especially caregivers. Andũ arĩa makoragwo me permanently makiheana uteithio na ndũrĩ na ũhoti tondu he caregivers mena ũhoti. But hapa Kenyans now tume nini. Na tuliona thabari ingi ya mweri 26 ya Mama Gift. No turaga kwa Mama Gift. Yenda nambia guposti tha ici tondu by the way andu aingi ni mambite kwiyumiria tha ici thutha wa Kaluma. Ni akoretwo agiposti kuma tene. Nikio turagata thabari ingi nginya guthie kuria. And I'm praying the same spirit I remain. Na bado nigera tugererwa na rurungi ni ngoro nyithania ni kuonania ati some of these facilities ni wa mathibitarĩ maitũ tiraruta wĩra ta eyoretwo SHA. You know koguo ri ukona ni kurabatarania maundu maingi muno makire ko tukiyumiri tuthie na the same spirit na uguo tureyumiri hindi ya Kaluma tujitokeleze tuchukue nini kura. Tuchukue kura. Yes. Jako guthiria mbere mwako kithirano giki. Tigadi. Asa waithira niwe wavota aria mbere. Jack ni votete riki? Ni votete. Ni. Ile twena miaka. Ile tuthia kerogi. Ile no gucenjio tugacenjia. Ile tukira gatene thiko ici. Tuthiaga mathaa maria turithi. 2027 ni mugathie muhitukio raini ni miaka. Ure. Anyway, we wish for our recovery na nidiramenya ona Gen Z ni mara promise ni magathie kanitha wa JCM this coming Sunday. Koguo ni turonie wirutaniri munene muno makiria na aigue wega eni gikeno gitu tungiona arikavite. Wonderful. Now the same TikTokers marauga we are not stopping there. Maundu maya mararehe mareyumiria maundu manene muno ma uria state ya gitagwatia ugima wa mwiri uhana thiini wa bururi witu wa Kenya na kuragia na reciria itungiaka thibitari itungiakira thibitari ri koragwo tukiheana motungata free na ramena maisha kuragia na itagwo TikTok Community Hospital kana iritagwo ireciria ringithie through marayuria marorania atiri twi TikTokers aigana o mundu angiruta igana ri icio ni bilioni cigana na ndironaga nginya mathibitari maria manakwo ri tungicanga ri mathibitari mau ri makitwo na maybe 12.3 billion no tukinyie riu ndirekira ho na korakia na ndereti muno kundu nginya undu uyu kavitwo ni nyumba cia mohoro in that ati guku no tungigia na nginya nona eno ige na referral teaching and research hospital no ikorwo level 5 ikorwo level 4 ni mara ciari ni reciria rega rihana okay of course it's a brilliant idea ni muramenya no gwakwo thibitari no yakwo by the way ti theru Gen Z no make TikTokers no make no thina ungiukira riri last tukirikiria riu uhoro wa gwaka ndu uramati no nginya uheo gwi thirikari tondu ino ni thibitari ya muingi. Oh yes, yeah, public health. Yes. Kuo ona tungigeria ati kwa voi turauga ati uhoro wa nginya ikuna mentor suggested mental hospital. Yeah. No ora twagiria kwa thirikari ri no turithie tukorane nayo handu tondu no nginya iramatwo ni thirikari tondu ni thibitari ya muingi. But no nginya iramatwo ni thirikari kana no nginya mahitukie maundu matiganite tondu tari uri ni gukoragwo na private hospitals ta iria cigweta ni tucioi. O wathani waguo kana administration ya thibitari icio ni cia mundu kiumbe but ni mahetwo marua ma cooperate ni thirikari. You get what I mean? Maybe then ogiuka riri gutua no okuranki. Yes. The admin part of it. But it's a brilliant idea. A brilliant one. Digweciretio guo ati tondu ni muingi ogwaka. Oh yes, you have no kinya. Okay, digweciretio no muraka tau na muri ya Kenya koguo thirikari no nginya kwa ini. No ni idea njega no again mbeca ri tondu handu hothe haraingira mbeca no nginya hakorwo hena no hatiagaga kaundu kangithie na mbere kana maundu mangikorwo magithie na mbere. So idea no ingikorwo ya guthie na mbere no ikorwo igiteithia muno but then again no nginya tukona andu tura trust muno makiria amakorwo me haria maybe a committee na taru uri ni kuri andu maranagi moi ni njikarite thina andu moi uria health thiaga na mbere and I believe andu acio mangikorwo mehona metikira go consult na hi kumiteithia also if it needs a lot of integrity maniru munene muno na of course professionalism
exactly na corruption ndigakorwo ho tondu ungirora mbeca iria cianaraizwo nyingi muno ni tiktokers ni weka wega ni kugweta horo wa mbeca yari hindi ya Brian Chira na mbeca icio thutha wa mathiko na maundu mothe ria marikire ni ciarehire gahe hana wari mwari ona riu kiundu kiu gitire giathira kia ni ona riu andu makiuga koja tha ici mundu gwitwo Mwitina Nyako matwarete hutwara ona riri ona hindi ya Gen Z mirurungano ri morikana mwiritu etagwo Hanifa nio ile mbeca nyingi muno cia gutangikira aria maguraraga magatwarwo maybe thibitari ta ya Kenyatta na cio bado no ciarehete kaundu tari wari mwari yes gwiciria no tungi trust honestly makire maundu kama yari no ndagioka twakire thibitari tondu kwaria horo wa ma semwe tutuire tunegenaga politicians so maigira ni mariaga kiuria we ungikorwo wi giti-ini kiu ri imagine ungioya cigana kana ni ndingimunyarira muno no but it's a brilliant idea na I hope but ni kuonania riri all this for me ndironire riri andu manyoteire kurehe mogaruruku thiini wa bururi wao fine ni twihokire thirikari iturehere health ndirarehe cyane weo no kurwa andu mararwa akani undu wa bianga ciekire atia githomo nakio nikio kiu so people are tired na nikio barenda riu kuoya riu itemi riu meke maundu maya thirikari agiriru gukwe gikwo na tondu maundu maya maroneka ta mena hinya muno gwikika gwa kathibitari uguo turauga uhoro wa mbeca uria tungika ni kuoya kura gikondu oyete kura nigetha tugaikiria mundu uria turona no ahote gutucenjia kana gutukinyia hau turenda akorwo egite-ini kiu yes turi hau ha TikTok nonsense ni moy githurano giki kingi kiroka TikTok igukorwo ngwiciria number 1 kiria platform ya go campaign ona tigana na ground ona togo campaign gwika ona ginya kuheana updates no uria tene twendagirira ngania anirirwo ko anga Twitter anga Kameme TV sidhani kutakuwa hiyo hakutakuwa na hiyo TikTok thaici na by the way ukondo na TikTok we aria maugaga mimi sikwangi TikTok you're missing out naletaga ginya ya kumenya maundu right ni mwihoko wakwa ati bururi muthenya umwe ni tukagia especially health reke inde mwire ngai utungata mawama ugima wega wa mwiri it's really much necessary na riu ningi ndeto cia kiha muno makiria yani ndironaga rugano ai ngaiguire etagwo atia ngunyiriri family ya iraruzire andu 16 thiini wa road accident kuria Nairobi Nakuru highway na kuratuika ati ngari yao ira mathia kuna tata wao urari murwaru coincidentally na me highway ni ngari irahurana head on na kindu gigwitwo etagwo atia trailers kana lori na 16 family members dronaga miri wekirutwo I felt pain all the marakwa on the spot itiraririka yani tajira ru ona ndironaga ni pastor kana ni I don't know clergy rataragiria ati aya tugathika gukurigana na mundu kana ni ara I don't know gukurigana na tondu as much as nya family mingi matingigithikwa ati hamwe na gukigia ni as in I don't know ona itiraririka ndeto ici it's bad very sad andu 16 a mucio mwe ino ta family ngima honestly yo ni ta onokorwo kwina umatigo na actually family yo ukirora rugano riu umwe tu niwe uratigarire na agitariria arauga atiriri ona kiararia araringire na araringire ngari yo ati ndoi niki ona thaici ndari arahota gutariria niki kiratumire ndagathie nao na she's very sad, she's very heartbroken na dio hata waihire ona haria tugaga wakwirwo you learn to live with it uyu sikani aitawai ningikorwo mundu umwe it is usually a very heavy grief you can imagine 16 imagine people mourning 16 people at the same time na nidironaga comments tondu ni thia through the comments na nikio now I tend to believe nikio twiragwo mutikana thi ona ndiwe kana mwanageria guthi thabari hamwe mukona mwiro mutingithie ngari imwe andu a family mairagwo matigathie ngari imwe tondu nigiukaga gitaraire well jaba ngai gwake ona ritu tuga tikagia
maundu mothe mekikaga ni kwenda kwa but haha ni horere you struggle with God haha na mutiareri kwera mutumia ucio ati Ngai ekaga kwenda gwake it doesn't make sense it doesn't make sense na ndigwiciria kana undu ni ukamumikira sense ever of course ni gukorwo na ciuria nyingi kwi Ngai na maundu ta macio no mutino ni wikikite undu ni wikikite gutingihota gucokio maundu matingihota gucokio thutha koguo ri tiga gwitikira na akiaririo etherwo therapist mamwaririe tondu this will be a very heavy battle for her to battle mentally and to think marathiaga kuona mundu ungi murwaru remember murwaru na ugo ni kuga munyitanite andu ingi guthie kuona mundu ti kiongo kiramutura ati no nginya korwo ni murimu koguo God no tumahoeire tugakihoera nginya ucio rathia kurorwo tondu ningi namenya wahota kwaga kuragwo ni murimu sorry to say uragwo ni meciria na maundu ni undu wa maundu maya uguo marekekire na andu ni makihothete ni uronire tata wa Murang'a akihothithia okay the B one yes okay tondu ni wa Murang'a county iyo ni county yake okay andu ni mageretie muno kumanyitirira financially na tondu ningi kuhurukia miri 16 ri it's a burden na ru miri no nginya rutwo let me tell you muturire ni mukuhi umuthitira turagita nonsense inge manduka ni mwiri I mean ona ni mutio akwa nonsense inge mwiri wigetwo magikaruta I mean mwiri kuma tondu ni Nakuru county all the way to Murang'a na berira 16 it's a lot mathanduku of course mani magongona matiganite tondu matiguthikwo hamwe though I remember ni hai na a couple aria mararia guest room now the seniors in the family no kurai ginya na twins yeah sisters it's very sad na do we be careful on the roads niguo gwenda kuga matereba gikuo we widerefa ma especially farafara ici cia mwena ucio mai mahiu Naivasha na Nakuru highway farafara icio cikoragwo ci na a lot of blind spots koguo mundu ni aka driver responsibly nduga kageo maundu te gwika mathabu maku na we be responsible na hi ngari gakirorwo tanathi mutino ndukiri jambo tugo jakwauga no geria go take precaution andu makoha musibi whatever nigetha at least mioyo 16 ni mingi na marohuruka thayo na Ngai aria maratigeria amagirie maithori na amanyitirire tungihota kumera right ndeto yake ha muno makiria na riu tugagikorwo tugikirora rugano ru rungi na ruo ni rwigie kimanjika kia mbeca kiheanitwo ndikana wacero guo ni rona tawonete mundu uyu ni serial killer wamenyekire mwaka ucio muhituku riu ni kuheanitwo reward ya milioni 1 ni wocio Collins Jumaisi Halusha na ni ari prime suspect kana mwikoirwo munene muno thiini wa uragani wa atumia makiria ma 40 uria amiri yake yao amatinangagia na magikorwo me thiini wa kware emwe guku thiini wa muci wa Nairobi na agigeikio Kenya ndio uria gwakigeire na kanya agikihota kuma akarigwo kare waune tondu ndikioi maundu ni maingi na akiona ru ciro cio racokera imerikana andu marakorwo magiteta muno makiria riu ni kuheanitwo milioni 1 ni urio kumuona hari ari agikorwo na nginya undu urari gatheti-ini ni gazetted we kiuria woria ni wonete thure eno ni hakwa ndimionete na ndiona ta kuoneka ni mundu you think the last time that I checked kweragwo thirikari egwo kuraihu na gutiri kundu gutangikinya niguo kono mrefu niguo bra koguo ri nie ri woni wakwa ni riri kana uria ndireciria weta Jack nie ta mbugua tigana aya twinaho haha ni megutwira uria mareciria nie ta nie ri DCI ri ndiri hari mu ni kuruta wira wayo na DCI is well equipped na gwika investigation go search na maundu macio koguo ni ndirona oneo mara nie ta Jack and I'm sorry to say this oneo mara nio maramenya kire kirathi na mbere kire marenda gukunika na milioni eno emwe but mimi I trust that no muthako turathakithio haha hakwa imagine after mwaka umwe thutha wa mwaka umwe ni hindi uhoro uyu wa kunuka niki giatumwo kunuke arafu urakunuka uguo Jack kwambia gukorwo na question mark kuhorerio ni kuhorerio turahorerio wafaka mugaikirio milioni
kimita milioni egwetetwo kaiguga nĩ mbeca nyingĩ mũno makiria guoko kũu kũraihu rĩ toguo kũragĩrire njane no umenya ũyũ ũrakorirwo aretagwo atĩa umenya alinini tu juicy after easy stories anini ora abducted oro rĩu akĩũragĩrwo haha you know nani egũthithirie Albert yes egũthithirie kĩongo guo you know cell nĩkĩo ndeka ũguo egũthithirie kĩongo ũguo na gũkĩkua ndagĩrirwo nginya gwake nyũmba tondũ let me tell you nice ureka ũndũ wewe mwenyewe fanya kitu sahi the government knows no how we karaga ukira te wena privacy muno they do aya maya you know ni ukuigwa bengi-inĩ yaiyo andũ magathinikira mbeca mĩtũngi-inĩ mathaa 24 na matithiraga magakorwo manyitĩtwo ukarigwo kai manyitagwo atĩa ũyũ atangĩnyitwo ndeto yake hane ati agĩkorwo arĩ mwĩkwe tondũ again nĩ wĩkwĩrwo ekwagĩrwo 40 women and 40 plus women ni matete mioyo yao moko-inĩ ma mũndũ ũyũ na twĩera tũrari ũhoro wa gender based violence koguo nĩ kũronania ona sakas ici ciothe rĩ atumia arĩ makari justice yao ikarĩhĩrio no yagĩkorwo nĩ mani akĩria legend nĩ akĩmoragia nĩ kĩguo nĩ gũkeo kĩnyitwo nĩgetha tũheo mana ona nĩ yumĩrĩtie by the way nĩ ugĩte nĩwe wekĩte ũguo wakiri wake akiuga atĩ nĩ akoacĩtwo agari under duress na maũndũ ta mau but who will fight for the 40 plus women agĩkorwo thirikari itũ ndĩngĩkinyũkia ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ no onawe mwenyewe ũngĩona kaũndũ watengerera thirikari ĩyo no una nini tu wewe kibinafsi no menye arafu evidence ĩrĩa marĩ nayo rĩ ĩrĩa yakĩonanĩtio kana ĩrĩa you know ĩrakorwo ĩgĩtangathwo rĩ nĩ atĩ you know panties more anyitĩtwo ngara panties and some sim cards ũkarigwo ngai rĩu rĩ nĩkĩ kĩrahithĩrĩrwo surely nĩkĩ gĩkĩ kĩrahithĩrĩrwo kĩũria kĩngĩ the last time waiguire mũndũ nĩ ora njera kwarĩrĩ tiga na prison na kwa ĩyo yarĩ njera very kĩrĩa tigigiri yarĩ gigiri yes maumire wait a minute ona ihingo cigana ona ũngĩgakinya kũrĩa abungwo marĩ na gũkĩnyitwo thigari fulani tondũ yarĩ collaboration work magĩcoka makĩrekererio nĩ manyitirwo magĩcoka na makĩrekererio na bail I think hii mita yenye wamekelea milioni ino maigĩrĩire rĩ nĩ twarĩrĩrie ũhoro ũyũ thire mkichoka itaisha alafu it is very very sad but ũrĩa Jack augire mũndũ no age gũkorwo ndakoneka tokorwo na ndakoneka tokona nĩ athire kũrĩa mathiaga kwa huko you never know kana kona handũ ehithĩte bũrũri but again mũno mamekĩriga tondũ warĩ ona angĩkorwo contracted nĩ mũndũ kũraga atumia why would you kill women it's not making sense hena maũndũ matara adapt anyway si ni kama ile tu shakahora kuna vitu onogeria gwĩciria ni ũkũrĩo nĩ kĩongo nĩgũrĩo nĩkĩo ũgatigĩra tu ngai but musema wewe unaweza hepa lakini nao sa God wewe tũgũkũmenya yes haya twambe tũikĩrie tũrĩ na ng'ano ingĩ tũbangire kana tũkũharĩrie mũthenya wa ũmũthĩ twandĩke kwĩrire no nginya twarie cia mũndũ gwĩtwo former president mũndũ gwĩtwo Joseph Kabila nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩtuĩrwo gũkorwo akĩũragwo death sentence na nĩ tũkwaria ũhoro wa video iratenĩrĩtwo seti sijui kama umeiona twambe tũikĩrie DJ Giant 254 Moto kama pasi I stay high, I'm never steady on my grind. You know fear no one at all. Also do I need my side. Energy 100%, oh, and them no fi comprehend, and them no fi understand. I'm catching flights and they for dance. Nobody better than I. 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 Nobody better. Never say what you so you go rip my pieces of life. Yeah. Enemies turn into frenemies, so just to survive. Yeah. But the devil on my back. That's why I'm steady on my grind. You know where I'm from, I'm never going back. Yeah. So give me one for the road. Make sure you feel my body and soul. Pray for the best, leave the rest to follow. Blood in my eye, who go test me, go no, cause the boy they go know. But the devil on my back, that's why I'm steady on my grind. You know
nobody better than I. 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 Nobody better than DJ Giant. Nobody better than I. Nobody better than I. Nobody better than I. He's good, good on 440, 5-star. He's not, he's we flex every day, body, more money, more blessings, digest, we flex, we just don't mess, don't mess. I don't check my energy, I don't get time for no enemy. Don't pay for later me. Nothing with person never see, I'm on nothing with person never see. Forget it, I say fashi. Money soon expected. Take our body agent. I take her to the person. Jelly, jelly. I'm in the answer, then yes sir. Then I'm in the answer, yes sir. Respect is reciprocal, even though una know say I special. Anybody, we no want to search it. Anybody, we no the carry body. I can't something, I can't something. To bata fele, I can't something. You want your bed, you never function. Because myself, I never talk. I look you, they laugh, you go. I shall no say the tango come, mama, I no say the tango come. When you no go fit the Orera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Kameme FM na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu Jumamothi mweri 11 October turagwetera Gema Festival Gikuyu Edition kuria Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall. Gema Festival Gikuyu Edition ikaringithio ni Eddie Gathenge, Jose Gatutura, Wanja Asali, Waithakawa Jane, Samido, Tony Young, Wajiro Wawaya, DJ Debul. Koigirane Alibad 1000, Getine 1500. No ogure tikiti kuhitokira star 672 star 11 hash. Ticketed by Madfun. Jumamothi mweri 11 October tushemaniye Gema Festival Gikuyu Edition Ashaki Gardens Roiro kurigania na Spa Mall. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa koi huwa mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM.
Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Karis Onangiria kanyama anyama tureke tukameruka nyimite kura yumo nego thogutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa kuihwo murio Juma Mothi utuko thaa 4 live on Kameme TV.